Minista wa arĩmi Munya akĩambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga ambĩte gũcemania na arĩmi a mũceere a mwena wa Munya nĩguo gũtuĩria harĩa tabarĩra ya thirikari ya kũgũrĩra arĩmi mũceere ĩkinyĩte. Munya augĩte itua rĩa kũgũra mũceere kuma kũrĩ arĩmi rĩatacũkirio kumana na wongerereku wa magetha ma mũceere thito-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa thoko, na nĩkĩo thirikari ĩrutanĩirie kũgũra mũceere ũrĩa ũrĩmĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ na mũigana wa shilingi 85 harĩ o kilo. Hii program ya kusaidia wakulima wa mpungwa si ya pande ya Munya pekee, hapana. Ni vile tu Munya ulima ile nyingi zaidi, lakini tunashughulikia wakulima wa mchele Kenya yote kuwasaidia kupata soko. Na serikali imesema, president akasema shirika ya serikali isinunue mchele ya kutoka nje na mkulima hako hapa Kenya analima mchele na hana soko. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ya arĩmi a mũceere a Munya Ndege Mũriũki augĩte thoko ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe nĩ ĩkoretwo na ũguni mũnene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩmi aingĩ, na nĩkĩo maroria thirikari ĩthiĩ na mbere kumagũrĩra mũceere. So tungeomba hii soko iendelee kwa sababu for the 2 years hata maendeleo imeonekana kwetu kwa members huko kwao nyumbani. Wale walikuwa wanaenda na baisikeli sasa wanaenda na nini? Na pikipiki. Wale walikuwa wamechelewa kujenga tunyumba mzuri sasa wamefanya nini? Wameanza kujenga. Fee ya university kwa wakulima wetu imekuwa just like anything else. Hakuna shida ya kulipa nini? School fees. Munya oho nĩ acereirie arĩmi a thathaitĩ itiganĩte cia macani kũrĩa augĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi a macani matirahinyĩrĩrio na nĩ maramũkĩra baita ya ũrĩmi wao. Thirikari nĩ yahĩtũkirie watho wa kũnyihia mũigana wa mbeca iria ikoretwo igĩtũmĩrwo rũhonge rwa KTDA kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100. Itua rĩa gũcokia bodi ya macani ĩrĩa yakuĩte kwa ihinda rĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi, kuona bodi ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra arĩmi nĩguo gũtigĩra matirahinyĩrĩrio kana kũiyĩrwo baita yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.